gutigirirwo ati ona hakiri ciake ni ciathondekwo na ciatwarana na maundu maria magire gwikwo tondu maundu namo ni mathire magicenjia rurire rwitu naruo rugumeirwo ni maundu maingi muno kumagia waganu uria wiyumiritie uhuthiri wa dawa na njohi dawa cia kurevia na njohi cia ibango na ningi maundu matiganite twakinya naguo ni utetini urumwe witu naguo ni urathi uguo rimwe ukahana ta wekirirwo nganja na ni twirega kuona na atongoria athuria ni makoretwo muharino wa mbere kugeria kuonania mwerekera uria bururi wa Mugikuyu wageire kuya wagi uteti no matiakorirwo makiiguika hihi ni maundu mareko mareka ngurani gutigirira ati na guku gwa Kameme TV Muthamaki Thiong'o wa Gitau karibu sana geithia mwiroreri mwiroreri wothe hari aruma thina wa bururi witu wa Kenya ona wanja ya bururi ninjui ona ndathimeire mithigi kuria gugwitwo Seattle gacoka mwena wa South Africa turi ona andu aingi in general ne the other haria Mugikuyu ari tondu ithui Ngai witu ne turathimite na akauga tuhurunjuke bururi wothe ngakigeithia family yakwa ya Joseph Thiong'o family ya Jifinari haria aruma gacoka ngageithia athuri othe a kiama matongoretio na Maturanguru na Bwana Gaithuma uria ari national chairman na athuri othe na ndikimere twi haha muthenya wa umuthi ni undu wa kwaririria uhoro wa irua ria ciana citu riria turenda kwihariria muno ni tondu mwaka ucio urathirire ni twarugamitie na gacokeria ngatho ruriri tondu twamera matige kuruithia ni matigire ona aria maruithirie ni andu anini muno koguo ni turakimenya mwaka uyu athuri mena wira munene muno tugakiuria magerie kwihariria uria kwagiriire